tondu riria mbura yaura ona barabara tutionaga gwa guthie. Tariu ona ungikorwo ugithie wira no uthire na iratu igiri. Uthie wona wakinya ri kuria gwetagwo bus park na rimo matwonagiriria sewage. Riu uthie ucenjie kiratu nigetha riu uthie uhaice ngari riu uthie. Na ni tuthumburitwo muno ni mai maya tondu ni twarigirwo ni atia. Tondu guku gutire guku twenjaga septic. Septic ici wona kwaura gukaiura mai, ikaiura mai. Mai macio riu wona wa flash kioro gigacoka nyumba. Riu ni turigitwo ni atia. Ni twariria aria othe magirirwo ni kwaririo no ni turigitwo ni atia. Tutire twathikiririo tondu ti mwaka umwe kana iri. Tokorwo ni turi twathikiririo ni tungiejeirwo sewer line kana makienja mutaro wa gute mai. Tondu mokire magikinya mutaro haria primary. Wakinya hau ri matiendire gwiciria aikari a guku meikaraga atia. Mutaro ucio ugicoka gugiuka riu ndoro no igiukaga mutaro ucio kiiyura. Riu ona mai maya maitu meikaraga riu tuikaraga riu guku namo. Amwe ta riu nyumba no iha thutha ucio ni athamire gwake tondu ndari na njira ya kuingira gwake. Akorwo ni septic iri enjete kioro kiracoka nyumba ni athamire. Ithuĩ nĩ tũkoretwo kuma rĩrĩa twokire gũkũ 2011 twĩna thĩna mũnene mũno wa gũkoragwo tũranyua maĩ mena sewage, gũkorwo ciana citũ ona ithuĩ enyewe tũratũra haha mũthigiti tuthiĩte thibitarĩ nĩ ũndũ wa pneumonia, nĩ ũndũ wa rũkorora, nĩ ũndũ wa rwagĩ, nĩ ũndũ wa ũrĩa gũkoragwo gũkũ gwitũ kwarahĩte maĩ. Twanatwara ndũmĩrĩri icio nginya kũndũ guothe na tũtirĩ twateithĩka. Ũguo ona nĩ gũcokia ndĩracokia ngatho mũthenya wa ũmũthĩ nĩ kũmuona inyuĩ na mwĩtĩkage oro ũguo kũrĩa kũngĩ to twanetana mĩaka mĩingĩ na tũtirĩ twaiguo. Ũngĩcũthĩrĩria thutha wakwa maĩ maya me thutha wakwa nĩ sewage theri ĩrĩa tũtarĩ twateithĩka. Mbere yakwa nĩ sewage theri atĩ ona maĩ marĩa tũnyuaga makoragwo na sewage. Tũrahoya thirikari ko no metĩkĩre mateme mũtaro wa kuonereria maĩ maya kũrĩa mangĩthiĩ matige kũingĩra mĩciĩ itũ no tũkene kana matiũkĩrĩre ciwa. Riu kihonia gia thina uyu no o acio turera no kihonia gitu tondu nio mena hinya ucio nikio twamathurire twina thina makatuteithagia magaturutira ira tocio turabatara kurutirwo mitaro teno tuhingurirwo kuria hingite kuria gutare na mitaro ikiro nigetha mai mathie na mai marore kuria mabatie guthii tondu ni madwine jisikirikuo. Riu ngirona nginya nyumba ito na ha thutha wakwa mwena na ni athamire na ndaikaraga tondu na rigo ruo niona no muthiro ndinaroka wira nyambire gutwara ciana thukuru ndamakuo na mugongo ngamaroria thukuru kwa-ini thaa 10 ngamagira tugutura o riu tuturaga na maĩ tuturaga na gambuti. Riu na handu ha kugura kiratu gia gwikira ithuĩ tuguraga gambuti tondu guku maĩ na ĩno nĩ sewage. Maya ti maĩ matheru, ĩno nĩ sewage tondu haria rugongo kwĩ andu mekireire sewage ciao wenyewe tondu gutire gwekirwo sewer system, gutire sewer system. Hindi ciothe gukoragwo na heho, nyumba ikoragwo ihana white. Ona ngitiga kiratu kia black rucio ukoraga nikikirite ria ya white na kurwara. Tariu ona ni ona die kana ni njikaraga itakunyua dawa. Tariu thaa ici ndi on medication ni ndiranyua dawa cia pneumonia. Ona ke riu tariu mwana wakwa thukuru na thaa ici ona ke aranyua dawa cia pneumonia. Uguo heho yaingira maĩ mau maingira iratu-ini agathii agatinda nayo riu ikamu affect ona maguru ni maturaga. Nĩũkũigua mwana agĩkwĩra ni araturwo ni maguru. Ithuĩ tũngĩenda ũteithio tu tũke tũtemerwo mũtaro ũgũtwara maĩ mathie kuria magĩrĩire tondu riu ithuĩ tũtirĩ na wa gwĩka, tũtirĩ ũndũ ũngĩ tũngĩka.